Ngatho ni undu wa guthina mbere na kunyitarira na ithuĩ tabarĩra ya Rĩkĩratha na nĩguo kugwo Kameme TV muthĩgi wa rũrĩrĩ na ngwĩrire umuthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya matinga matwarithagio na hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkorwo gĩtwarithia matinga mau wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩte ikĩro irĩkũ na nĩkĩo tũkĩrĩ na Medrin Wanjeri na niwe mwene kana niwe mwene wa Nyakĩo Plant Operation Recruitment and Training mwena wa Thika na nĩ mũtumia ndĩrakwĩrire atumia kĩmera gĩkĩ matiragwagwo maratwarithia matinga magatwarithia kĩnehaga nĩgetha gũkorwo gĩtwĩra maũndũ macio no mbere ndaya reke twambe tumenyane na mugeni na aumĩte kũ na etagwatia ũhoro waku Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Thank you mũno. Na hihi mwĩroreri no ende kũmenya marĩtwa maku no ũkorwo ũkĩmũgeithia na kamera ĩyo mbere yaku ũmwĩre marĩtwa maku wĩkaga atĩa na ũkoragwo wĩ mwena ũrĩkũ. Thank you mwĩroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Medrin Wanjeri nĩ ngwenda gũkũgeithia njikaraga kũrĩa gwĩtagwo Thika ndutaga wĩra Nyakĩo Plant Operators and Recruitment kũrĩa mwena wa Thika nĩ ngwenda gũkũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno Wanjeri nĩ ũndũ wa gũka. Yes, na hihi na Ngai akũrathime hihi matinga wambirie gũtwarithia rĩ matinga? Wĩra wa matinga twanjĩrĩirie February last year kũruta ciana. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ administrator wa Nyakĩo director arutaga wĩra wa gwaka barabara Mr. David Munene Kahoya rĩrĩa wĩra wa barabara wanyihire rĩ county cioka wĩra nĩ wanyihire agĩcokia matinga make yandi yake amacokanĩria nĩ akirire akĩrigwo we na mĩaka mĩingĩ na nĩ athũkũmĩte no na ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ andũ anini mathĩnĩkire no kũnyua matirĩ ũndũ mareka akĩrigwo matinga ma ngũroria kũ matinga mayo na ingĩnyita rĩmwe nyendie thiĩ Mombatha rĩ ndĩkĩvinjari rĩ ũrĩa tũkiugaga rĩ ekenie rĩ nĩ ndateithia rũrĩrĩ rwitũ akĩona nĩ wega atige legacy njega na nĩyo ĩyo arendereithia na nĩkuo tũkĩte rĩu nĩ akĩnjĩta kũrĩa ndarutaga wĩra akĩnjĩra oka tũrute wĩra. Nĩ idea akũheire agĩgwĩta agĩkwĩra rĩu ndĩrenda wĩtuĩke ũru kana nĩ anjĩrire akĩnjĩra rĩ nĩrĩo rĩciria na nĩ nduĩte itua na ngĩkora nĩ anjĩrĩirie kĩrathi na nĩ etĩte mũthuri ũngĩ wakoragwo NYS warutanaga matinga etagwo Andrew Jero agĩkĩmwĩta makĩanjĩrĩria ũhoro wa kũregister cukuru magĩthiĩ makĩregister. Cukuru ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kuma rĩ? Cukuru ĩno itũ yanjĩrĩirie February last year nĩguo manjĩrĩirie na ciana 3 ciana 4 rĩu nĩ tũthiĩte wega twĩna ciana 4,000. Wow. Arĩa graduate makiumaga. Kothi ya ũtwarithia wa matinga ĩyo yaga kahinda kaigana atĩa kana hihi twambĩrĩrie mũthomithanagia matinga marĩkũ na marĩkũ? Matinga maratũbundithanagia nĩ marĩa makaga barabara kwĩ grader kwĩ dozer kwĩ roller kwĩ shovel kwĩ backhoe ona forklift no tũthomithanagia na excavator mabara na marĩa menja dam mothe twĩnamo na nĩ maingĩ rĩu nĩmo tũrutaga ciana. Kothi ya ũtwarithia ũcio wa matinga yoyaga kahinda kaigana atĩa ũgĩgakorwo atĩ rĩu nĩ wa graduate? Tũthomithanagia wiki 6 wiki 6 no gũkorwo ũmenyete gũtwarithia itinga kuma thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Harĩa wabici twĩrĩrĩ na harĩa tũmabundithanagĩria nĩ 14 kilometers apart no nĩ tũrĩ bathi twĩna bathi 3 cia kũmakua rũcinĩ moka maingĩra kĩrathi magathoma ithaa rĩmwe magathomithio kĩndũ twĩtaga pre-start kwanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo itinga rĩu wathiĩ horĩ ũtanarĩrumia ũroraga kĩ no nginya ũrore wũiro no nginya ũrore maguta no nginya ũrore magũrũ matitĩte mĩrukĩ ĩyo nĩyo tuga pre-start no nginya mwana ũcio amenye betiri ĩnakũ injini ĩnakũ kaburaita kenakũ o indo ciothe ciĩgiĩ itinga nĩyo ĩtagwo pre-start agathoma ithaa rĩmwe kuma thaa 2 nginya thaa 3 thaa 3 auma makorwo nĩ mbathi ikamatwara director mena mũgũnda mũnene kũrĩa mathomagĩra to matinga maya nĩ manene matingĩ trainĩra harĩa wabici itũ ĩrĩ rĩu kwao magatwarwo mũgũnda it's almost 300 acres or more magathi rĩu kũu magatinda makĩenja magĩthondeka bara makĩenja dam magagĩtrainwo slope ĩtinagio ũũ wenda kũinamia bara na ũkũite maĩ ũgwĩka ũũ magakĩonerio kũu kũu matrainagi 3 weeks. Nĩ ngatho mũno hihi wĩra ũyũ mũndũ arĩkia athiaga nakũ? Wĩra ũyũ mũndũ arĩkia rĩ opportunity cikuona nĩ nyingĩ county citũ nĩcio iraka mabarabara warĩkia ũtware marũa maku gwa county nĩ maroya andũ aingĩ mũno
o uguo ithuĩ twĩ Nyakĩo plant nĩ urona hau nĩ twandĩkĩte recruitment nĩ tura register recruitment tutigĩtie o marũa mamwe ma Ministry of Labour tuhote gũtwaraga andũ nja Qatar kwĩna job opportunity nyingĩ biũ tarĩu ndaigua World Games will be there mwaka ũyũ all next year na marenda andũ aingĩ mũno akwenja iharo koguo okorwo nĩ Dubai kwĩna mawĩra Afghanistan kwĩna mawĩra ma andũ a kwenja koguo nĩ tura register recruitment ciana ici twacithomithia rĩ to hau mũciari ahota kũrĩhĩra mwana wake ndege na mwethere passport rĩ na maintenance yake akinya kũrĩa mbere ya atanarĩhwo rĩ akahota kuona wĩra mwega na hihi qualification kana nigetha ukinyanĩrie gũkorwo ũgĩũka gũthoma rĩ nĩkĩ mũroraga hĩndĩ ĩrĩa director akirire aikara thĩ rĩ augire atĩrĩrĩ tutikũrora gĩthomo tondu augire andũ aingĩ arĩa mahotaga wĩra wa moko practical jobs ti gĩthomo rĩu akiuga we kĩrĩa tũrabatara no ID just your identity card tondu nĩ gũgũteithia kuona license license yo ĩrĩa twaragwo ngari rĩ ĩno ya ngari no yo ĩgũragwo special machines special ni kuga matinga mau no weka atia no wathoma riu koguo ithuĩ requirement ni kibandi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hihi hĩndĩ ĩno ũrauga wiki 3 rĩ mũndũ arĩkĩtie gũthoma macini ici ciothe athomete ciothe no tũngĩona angĩũkekithio kĩgerio oneke nĩ aremerera rĩ nĩ tũmuongagĩra ihinda kũringana na examiner itũ nĩ traffic police hĩndĩ ya moka mona ũcio nĩ aremererwo rĩ nĩ maugaga ũmuongerere kahinda nĩguo akorwo eka atia anyita ũhoro wega hihi nĩ moritũ marĩkũ mũtũnganaga namo hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩbundithia tondũ o wĩra ndwagaga moritũ maguo reke njuge ũritũ ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene rĩ na ũrĩa tũcemanĩtie naguo rĩ nĩ ũhoro wa licensing ucio niguo ukoretwo gi challenge nene tondu license twerwo government printer ni ra break it down iri na mwana uyu aumire Busia oka guthoma mwana uyu ni arikia ni arenda guthi na indo ciake riu kimwire acoke Busia agoka thutha wa wiki igiri no na mwana uyu ona muciari angikariha mbeca iria turetia kuria ri no gu strain riu kona hau riu na ithuĩ kuiga mwana uyu na ni araria na ni aranyua ri na ithuĩ nona no tugu strain handu riu hau ni tuona hena ũritũ ũndũ ũrĩa ũngĩ riu tukona andũ nĩ mararemerwo ringĩ kuriha na nĩguo itinga rĩrĩ ũthomeri itinga rĩa kũrĩiyũria maguta rĩnyuao na rita 200 ona 3 no kũrĩkĩra rĩiyũre okorwo nĩ wũiro wĩkĩre mĩtũngi 5 rĩu wongerera mbeca icio kona aciari mwe nĩ marathi makaremererwo no nĩ tuthiaga tukigeragia guteithia ura waremwo piuri nĩ tugeragia ura tukumuteithia tukageria kumurugamirira hanini na hihi kothi icio cithomagwo na mbeca cigana atia nigetha mundu arikie wiki icio 3 mbeca iria turihagia kuria Nyakĩo ri mundu ukurara Nyakĩo na arie na nyue thitima ni murire na mai gwi gitanda kwi mukondoro tumurihagia 98,000 akorwo akirikia hindio mundu ucio wa gukoma egukona agukorwo kuite kiagiuka agukona muringiti na gikombe na thani na giciko na agure kiratu twita safety boots ni undu akiaica itinga-inĩ rĩrĩ ari ni utenderwa maguta no agwe uru na kiratu giki ya kawaida nikio twenda agure safety boot uniform ni tukumuhe na hihi ni kesi iriku ya kiguni kana gwitagwo na githungu success case iria mungikorwo mukiuga ino niyo u niguo twikite success story ciho ni amu ni tukoretwo na ciana nginya cia university ta he mwanake umwe aumite Bomet ari KU ni arikitie na akandikwo mwarimu nowe ni aiguaga wendo wa ngoro yake ni matinga mariku matinga mau hindi ria rire aciari ake arenda guthoma matingari monire ta mutu utari mwega na we riri aciari maregire ri okire agituika makanga wa kangwari agithukumira agisave mbeca ciake akirehe Nyakĩo hindi ria thire gutuika makanga ni atuikire mundu anruri mundu riu makiona ni ateraini pio na aciari makiona riu ha ni hathuka no riri okire Nyakĩo ni twahotire kumucokia raini ni kwe mwana uraga raini ukona ni involved na kunyua na tundu tutari twega tumitugo twauma raini ya uri ongienda ni okire na tukimwariria
na agicoka raini Nĩguo. na mwanake ũcio rĩrĩa graduate aciari ake nĩ makenete mũno na magikena mũno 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 nĩ kuona mwana wao nĩ arorite na nĩoka nĩ turarĩ na another story ya mwanake ũngĩ nake araregete university akĩrĩkia the last semester akiuga atĩ Ngai amwĩra ndagathome na nĩ kũnyua bangi rĩu mwanake ũcio aikara mũciĩ mũciari wake agĩũka mamu wao agĩũka tũkĩaria nake na nĩ tũrĩ na mwarimũ ũrĩa ũmaikaga counseling akĩrwo thiĩ mũrehe rĩrĩa arehirwo agĩkĩũrio woka gũthomera mamu wanyu kana nĩwe mwenyewe akiuga nĩ mwenyewe mwanake ũcio arathomire wega ararĩkio na mamu wao ndetĩkagia nĩ tũrarĩ na ũngĩ ũraumĩte Mombasa onake no acio makorwo manyuĩte drugs oka ambire gũtũgia nĩ aregire kũrĩa ndegwĩthamba tukimuthaitha no athitingai-inĩ ũndũ ũratũmakagia nĩ atĩ atwaraga ta mũndũ ũĩ ũguo nĩguo amakagia andũ no ta thikũ inya ndarĩire no maĩ mamũtũragia ndekũrĩa irio icio ndekwenda gwĩthamba no rĩu rĩrĩa tũraikarire arathoma wega ararikia ona arĩ namba ĩmwe na hihi nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kesi icio kana macira mau ma ciana iria cikoretwo igĩthomwo na thutha wa gũkorwo ihanĩte ta itangĩhota na rĩu we wĩ mũtumia wa Njeri na nĩ ũkoretwo ũkĩona mathĩna mũno ndakena mũno waigua wambia kũhutia ũhoro wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ mbeũ njĩthĩ aya a yuthi kĩhonia kĩao nĩ kĩrĩkũ na hihi thirikari kana bũrũri ũgwĩka atĩa nĩgetha matige gũkorwo makiũra bũrũri na atongoria aitũ rĩ nĩ magĩrĩirwo mecirie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo bũrũri wa rũciũ nĩo tũgatigĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkehera koguo nĩ twagĩrĩirwo kũmacokereria na kũmahe kosi kũmateithia ũtũũro-inĩ wao ta rĩu ũngĩrora kaunti citũ rĩ nĩ tũrakena nĩ CDF iria iratũma ciana na maciki ma CDF kũrũgamĩrĩra ciana korwo meciria in each and every county nĩ tuge ona Wardire county magĩtĩkĩra marutage makauga atĩ this month tũkũhe ciana ciganona kũmarĩhĩra nyakĩo moe kosi icio cia moko mwana ũcio kathoma rĩ no na wĩra rĩ ndangĩcoka kũnyua kana kũnyua ndawa iria tondũ hĩndĩ ĩrĩa moka kũrĩa nyakĩo rĩ wa mbere no nginya tũmarĩrie ũngĩnyua ndawa icio ndũngĩtwara itinga rĩrĩkũ nĩ rĩgũkũraga tondũ nĩ macini nene ũtangĩkorwo wĩ stable mind no korwo gĩ-concentrate ndũngĩhota gwĩka atĩa kũruta wĩra ũcio koguo no tũhoe korwo thirikari na atongoria metĩkĩra gũtirĩra mbeũ njĩthĩ moke marute wĩra ũcio no tũkene mũno na hihi nĩ ha atumia kana aciari maragwĩra nĩgetha mwana agĩgakinya nĩ kũnyua ndawa ciana nyingĩ reke tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa tũngĩũria nĩkĩ kĩra contribute manyue ndawa lifestyle changes ta rĩu nĩwona thimũ ici twĩ nacio maũndũ marĩa tuona internet TV-inĩ ciana icio ciona thenema icio cia kũu meciragia ũcio nĩguo ũtũũro matiramenya this is acting not the real life matiũ ũcio nĩguo ũtũũro wa o mũthenya rĩu mwana ũcio agakobia maũndũ marĩa nake arenda gwĩka atĩa maũndũ mau nĩmo maramate mũno na kwaga mataro mataro nĩ magire hau nĩ twarie biũ ciana ũrĩa tũgĩkũra rĩ thiĩ gwa cũguo thiĩ gwa tataguo ta rĩu ningĩ kũra ndĩ mũirĩtu rĩ warema waragwo tathi gwa tataguo ũgatũmwo no wathi akwarĩrie akuonie ũhoro no rĩu ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ maũndũ mau o mũciĩ ona harĩa ũikaraga ona ndũĩ ũrĩa wĩ igũrũ kana wĩ thĩ kũrĩa ũikara ona itũũra ũrona mũndũ na ũhoro wake hau nĩ tũtete ikinya nĩ ngatho mũno tũgũkorwo na mwĩroreri ngakĩhoka na ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na no ũrathiĩ na mbere na gwĩbundithia maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũtwarithia wa matinga ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũtũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio na nĩgetha nawe ũtuĩke wa kĩguni Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe magũthumbũraga nĩ makorwo makĩhingio na hihi kĩndũ gĩothe ũtoĩ nĩ haho kũmenyera na Ngai akũrathime hihi tũgĩthiĩ na mbere wa Njeri nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na wĩ mũtumia na nĩ maũndũ kothi cia macini ici tuonaga no athuri mangĩhota kana nĩ imwana cingĩhota nĩ mũkoragwo na airĩtu thukuru-inĩ ũcio mũno aingĩ mwarimũ ũmwe witũ nĩ mũtumia etagwo Wanjikũ koguo nĩ atũmaga atumia aingĩ mathome nĩ tũrarĩ na mũtumia na ciana 5 nĩ aronire wĩra kaunti ya Murang'a nĩ tũrarĩ na mũtumia ũngĩ wa Mombasa na ndiramwĩrĩire handũ angĩthiĩ kuona wĩra na ngũhũpuhi nĩonete wĩra ona ni no thomete itinga rĩa cavo koguo ingĩũria atumia na airĩtu
moke ino ni kosi ya andu othe makiria muno atumia ni maraheo first priority tondu mutumia ni a concentrate agina wira muno mutumia ekira hakiri ciake wira-ini ni arutaga wega na atumia aingi tari ungirora no arume sometimes ni matemptagwo ringi ni ekwenda gutahaga ndithuru kanini agike kaundu no mutumia no kuona ni arehokwo makiria wira-ini uyu na andu makona mutumia athomete makona it's fun ni marenda kuhaya mutumia mone performance ya mutumia koguo nita kuga kionereria gia thirikari ni undu wa two that gender rule ni njoirio gicio ici cigikoretwo ikiruirirwo kuri handu tugakinyaniria atumia makorwo hihi onao mari haria gacuviri niguo mathomete wega muno gwitu twina iritu aingi gwa kurara ni kuri twina gwa kurara gwa kuria ni kuri mena handu hao koguo othe ni abacirire airitu atumia ona arume ningi ona haria makomaga oko ni muthuri ni turoraga ndangithii gukoma na rika riri oko ni mutumia woka ndangikoma na iritu maraumire form 4 othe ni tuma classifyagi kuringana na miaka ni muteithagiriria andu matarehota ni tumateithagia no aria tuhea scholarship tumahea mwaka ukianjia na ni turimitagia muroraga kiriria mukuheana scholarship ni twitagia mundu marua ma cifu no nginya uge ndungihota kuriha na kanitha kuri uthiaga no nginya ukorwo namo niguo riu tuhote kuoya riu ikinya riu ringi riu kamite ya cemania ma deliberate case yaku monekane wathi urihirwo hihi kiroto gia thukuru ya yanyu ni kiriku kiroto gia thukuru ya Nyakio na kia mwanjiriria wa Nyakio ri ni kuona mbeu njithi ni cieteithia mwanjiriria wa Nyakio akaga barabara na riu ni arona githomo kiu giothe ari nakio mutwe-ini wake ri no nginya atie agaira andu ayethi ati niguo nao makahota guteithia bururi na hihi thirikari ni koretwo ikimunyita inyu andu ene mathukuru ta maya ni mukoragwo mukinyitwo na njira yagire kana hihi ni maundu mariku mungienda gukorwo mukihingirio ni thirikari maria tungienda thirikari ituhingirie muno ri ni tohoro ucio wa licensing na gutuhe na kuheana scholarships kuri ciana icio ni turahoya muno mahote guteithiriria ciana nyingi ciuke cithome ciume mitugo-ini reke twambe tuoe thimu nigetha tukorwo tukiaraniria na eroreri a Kameme TV. Turaria na kuma mwena uriku ni njitagwo wa Brown kuma Githunguri Kino. Ni ngatho muno wa Brown Githunguri mwatukiria ki Oko gutire kindu tumukiritie no tuhuanaine ne tuhuanaine uria kiuria giaku kiuria giakwa ni atiriri ni ndina mwanake wakwa na no nyende rute wira ucio wa matinga no ni anyite bangi ona riu no ndimutwaraga thibitari na wende ingiteithika atia ni gukorwo agigucokeria na Ngai akurathime ni tugukorwo tugicokia kiuria kiu reke tuoe thimu ingi. Hello ni akorwo gitinika na ni amwe aria marakorwo makiuria hihi mangienda guteithika kumukoragwo thika na tugukorwo tugicokereria kiuria gia thirikari thirikari tungihoya mahe ciana nyingi funding mamahe mbeca tuhote gucokaniria andu ethi to mawira ma wabici ni manyihite na gutire mundu tarona ugu handu ha mucaina guka gutwara itinga riu ri agithondeka barari na twina ciana nyingi citu ona ingi ni graduates no matire wira katutangi marihira mathome course iyo magatwara reke ngikwire ati mundu uratwara itinga riu no ukore na mushara munene kungira kagugukira riu koguo ni wira urariha na ni wira mwega hindiria na ni ngatho ni undu wa kuhutiriria hau hindiria mundu ona wira wa gutwara matinga ri akoragwo agirirwo gukorwo kirihwo mbeca cigana atia mundu ucio arihagwo 2,000 muthenya na akaheo ranji ya 1,000 ko mundu ucio ri na ti wira wa mathaa 8 ingi ni mathaa 5 arikia wira wake ri ni athie yoga ni ukire na tiri ni ukugia giko no athie yoga ri muhuko ni mukenu ndumenyekaga uma tiri-ini kana nduma tiri ko mundu ucio guthie mukenu muhuko ni muteithagiriria andu kuona wira
nĩ tũmateithagĩrĩria tũhũragĩrwo thimũ nĩ andũ matigaine matwĩra nĩ marenda andũ rĩ tũgathiĩ through list itũ tũkamahũrĩra arĩa matarĩ wĩra tũkamariba kũndũ kũu. Na hihi thukuru yanyu ĩkoragwo ha? Tũkoragwo Thika itũra ritagwo Pilot Estate hakuhĩ na Vehicle Inspection Unit. Ũngĩũka Thika ũrie kwa Inspection Unit ka checking ya ngari cia matatũ nũkuonio tũrĩ o hau. Nĩ ngatho mũno. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ kwĩ mwĩroreri? Kiugo gĩakwa kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri no hoye ũtũrehere mwana waku athomere Nyakĩo na ndũkerira nĩagatuĩka wa gũteithĩka thutha-inĩ. No hoye thirikari mateithĩrĩrie ciana ciũke cithome niguo cigeteithio nacio thutha-inĩ. Nĩ ngatho mũno madam nĩ ũndũ wa gũka na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩra wega mũraruta na akĩmwandandũre nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo mũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ arĩa mangĩenda gũkorwo magĩteithĩka na matirĩ na ũhoti. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV. Na